Na tugithie na mbere ni ati atongoria a kanitha wa ACK Diocese ya Thika matongoretio ni Bishop Julius Wanyoike moritie thirikari kuheana mwerekera murumu wegi mutaratara wa githomo wa junior secondary kuona ukoretwo ukiagagia arutani arutwo o undu umwe na ciari. Maugite thirikari ni ifati inyitanire na mathukuru ma andu kiumbe hari kugacirithia githomo giki kia junior secondary. Mwandikitwo wa mohoro Jackson Mwaniki ni atuhaririirie ripoti ino makiria. Oriri aciari aingi mathiete na mbere na gutukanirwo na kwagagio ni mutaratara mweru wa githomo gia CBC na ugo thirikari ithiete na mbere na kuhinyiririo irekererie murugamo wayo na muno makiria maundu maria makoretwo mari na thina ta unyihu wa mafuku arimu undu na uniform cia arutwo na niguo githomo giki gikorwo gigitwarithio na mbere uria kwagiriire. Kuringana na mubishofu wa kanitha wa ACK Diocese ya Thika Julius Wanyoike akiorota thirikari ni undu wa mutaratara uyu kwaga gukinyanira hari gicunji kigana hari igana. Hena kuoya uritu wa matua maria matuagwo ni thirikari. Wa keri ni hari wendo wa kanitha kuri utungata uria woyaga thiini wa bururi na itemi ria guthie bengi gwetha mbeca nigetha kanitha na cukuru uhuthire makiria ma milioni 50 ni tondu wa kwambiriria mwaka wa cukuru. Oho ni ogetie thirikari kaingi kuharagiriria arutwo aria marakorwo makiingira thiini wa thukuru cia junior secondary na niguo kunyihanyihia arutwo gutukanagirwo kaingi. Thirikari kuri maundu maria mari kuo na ni ihoya ritu ati thirikari ni iguthie ikiheanaga mwerekera urina waragania iguru ri githomo kia junior secondary school nigetha arutani aitu na boards iria tuthondekete matikagie kuona ta hena handu hena kamweke ga kwaga gukorwo matekumenya ni atia kurendekana ni tondu wa githomo kia junior. Miario yake ni nyititwo mbaru ni mwarimu munene wa thukuru cia ACK Memorial Peterson Gichuki akiuga thirikari ni ifati ineane mwerekera mwega na murumu wa junior secondary na kuria thirikari gwitikira kunyitanira na thukuru cia andu kiumbe na niguo makorwo magiaka irathi cia guthomera gatagati ka maundu mangi maingi. Turi umuthi ciana citu cia junior secondary school cikoretwo igithomera kuria tuthomithagiria ciana iringi na uria tugire tukione tukwenda gwaka thukuru irugamie nigetha tuhote gukinyuka ikinya nikio twahingura muthenya wa umuthi thukuru ino iria yumite kana twakite na ciringi milioni 83 mbeca icio iri roni rwa kuheo ni bengi na tukeli horo wa kuheo roni ni bengi na thirikari no nyere kuria thirikari igie na mubango wa guteithĩrĩria private sector kana kanitha. Thirikari ni yagĩrĩirwo guka na mubango wa guciteithia. Atongoria kanitha matongoretio ni Gideon Githiga augite kanitha iri na kieha kumana na matua maria matuĩtwo ni igoti itogeru ria kwandĩkithia ikundi cia hũra ũmwe. Wĩra ũmwe wa kanitha ni kugeria guthomithia ciana na gucicokia Biblia-inĩ nigetha gwika mitugo iyo itagiriire nigetha ituike responsible people. Na ndakondaria hana githungu ati ni wega ona ithuĩ tuthondeke atongoria gatagati ga ciana. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wega TV kuma thukuru-inĩ wa ACK Memorial kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Jackson Mwaniki.